Hĩndĩ ya ũthũrimi wa tabarĩra itiganĩte cia waki wa barabara kaunti-ini cia Machakos, Nairobi na Kiambu, minista wa ukuui na uthii wa nambere James Macharia ni aheanĩte mwĩhoko wa kũhũthia ukuui kũrĩ Kenya kumana na kurikirira kwa barabara itiganĩte ica ikuhĩ. Kuringana na Macharia, tabarĩra ciothe cia waki wa barabara nene kana bypass irigereire kaunti-ini ya Nairobi na icigo iria ikuhĩrĩirie ibatiĩ gũkorwo irekereire gukinyiria mweri wa keeri mwaka ukite, ũguo Mũkenya akĩaũrwo kĩeha kĩnene kĩa muthianiriro wa ngaari barabara-ini. People think we are just doing roads kiholela. These things are planned. Things are planned and it is part of a bigger master plan. Barabara ĩmwe kwa ĩmwe ĩrĩa yũĩkaine ta Nairobi Expressway nĩgwetetwo ta barabara ĩmwe gũcenjio ũkuui taũni-inĩ ya Nairobi. Macharia akĩgweta atĩ waki wa barabara ĩno ndũrahũthĩra ngombo kuma mabũrũri ma nanja, kuona kĩgĩna gĩkĩ kĩigithĩtio nĩ andũ kĩũmbe. Beauty of it is that Kenya government has not actually put a single penny. This is private investment, which demonstrates the confidence the international investor community has in our country. Ningĩ Macharia nĩagwetete atĩ rĩu Mũkenya ndabatiĩ kũgĩa na haho ya ũkuui ona hanini, agĩtarĩria mũbango mũkinyanĩru ũrĩa wĩkĩrĩirwo kũhũthia mĩthiĩre ya andũ na ngari. The Jubilee Manifesto talked about 10,000 kilometers of roads. The last count we did, which is about 3 months ago, we are on 10,300. 10,300, and we still got 11 months to go. Barabara ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gwakwo ya kuma Rironi nginyagia Mau Summit nĩgwetetwo ta barabara ĩrĩa gũkorwo ĩrĩ nene mũno bũrũri-inĩ. Aigithia matiganĩte makĩria kuma bũrũri wa Faranja makĩrĩkana kũrĩkĩrĩria ũigithia wa ciringi bilioni 160 iria igũteithĩrĩria harĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno. We are almost concluding the negotiations to do this now at a PPP. When we do this road at a PPP, it will even overshadow the expressway, because I believe the budget for this road is about 160 billion shillings, 160 million US dollars. It's more than 2.5 times. Ningĩ ũrũgamĩrĩri wa thirikari nĩ ũreganĩte na ũhoro atĩ ngombo cia bũrũri itihotete kũmatha umithio kũrĩ Mũkenya, barabara ikĩgwetwo ta njĩra ĩmwe ya kũhũthia mĩrutĩre ya wĩra ya o mũthenya. This is what we do with your money. So when people ask what do you do with debt, you build infrastructure. Now what does this debt do? The farmers in Deia now who plant potatoes have been unable to deliver them, have now got 5 minutes from there to Kikuyu town, 5 minutes to Dagoretti, coming this way, going down to Maimahiu, they are able to get their things done. Waki wa barabara makĩria nĩ ũndũ thirikari ĩranĩire gũkorwo ĩkĩhũthĩra nĩguo kũgacĩrithia ũthii wa nambere wa bũrũri. Rĩu minista ya ũkuui ĩkĩranĩra atĩ gũkinyiria mweri wa keeri mwaka ukite, barabara ciothe nene cia gũkũ kaunti ya Nairobi igũkorwo irĩkĩrĩire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Rironi, kaunti ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Barabara wa Mwaki.